Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 18:1-15. Kwĩ hingo Mwathani oimĩrĩire Iburahimu arĩ mĩgandi-inĩ ĩrĩa ya Mamure, hĩndĩ ĩrĩa aikaire mũromo-inĩ wa hema yake mĩaraho. Nĩ gũtiira aatiirire maitho akĩbaara, akĩona aya nĩ andũ atatũ marũngiĩ mamũng'etheire. Nake aamona, akiuma hau aarĩ mũromo-inĩ wa hema, agĩteng'era amathagaanie, akĩinamĩrĩra na thĩ akiuga ũũ, Mũthuri ũyũ, ingĩgĩkorũo ndĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe, ndagũthaitha tiga gũkĩhĩtũka ndungata yaku. Ta reka tũũĩ tũgĩrwo mwĩthambe magũrũ, na mũhurũke mũtĩ-inĩ ũyũ, na niĩ thiĩ ngĩre tũirio, nĩguo ngoro cianyu igwamũke, na thutha wa ũguo mũgĩcoke mwĩthiĩre, kuona atĩ nĩ kwa ndungata yanyu mũũkĩte. Nao makiuga atĩrĩ, Nĩ wega, ĩka ũguo woiga. Nake Iburahimu akĩhanyũka agĩtonya hema gwĩ Sara, akĩmwĩra ũũ, Ruta narua ibaba ithatũ cia mũtu ũrĩa mũhinyu wega, ũmande, ũthondeke mĩgate yahĩhio. Nake Iburahimu agĩteng'era ũhiũ-inĩ wake, akĩgĩra gĩcaũ kĩororo kĩrĩ nyama njega, agĩkĩne ndungata yake, agĩitĩka gũgĩthĩnja. Ningĩ agĩcoka akĩrehe ngorono, na iria, na gĩcaũ kĩu aathĩnjithĩtie, agĩciiga mbere yao. Agĩkĩrũgama hakuhĩ nao o hau mũtĩ-inĩ, nao makĩrĩa. Magĩcoka makĩmũũria atĩrĩ, Sara mũtumia waku arĩ ha? Nake akiuga atĩrĩ, Hĩ, e gũkũ hema thĩinĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, Ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩakomanĩrĩria, na rĩrĩ, Sara mũtumia waku nĩakagĩa na kahĩĩ. Nake Sara akĩĩiguĩra ũhoro ũcio e thutha wake mũromo-inĩ wa hema. Iburahimu na Sara maarĩ akũrũ, magatindĩkanga mĩaka ma. Ningĩ Sara Nĩaniinĩte maũndũ ma andũ-a-nja. We Sara agĩgĩtheka na ngoro, akĩĩyũria atĩrĩ, Anga ndagĩcoka kũgĩa na gĩkeno ta kĩu ndĩkĩtie gũkũra, o na mũthuri wakwa nake agakũra? Nake Ngai akĩũria Iburahimu atĩrĩ, Kaĩ Sara aagĩtheka nĩkĩ eyũria ũũ, 'Kaĩ ingĩgĩciara na ndĩ kĩheti? Anga nĩ kũrĩ ũndũ o na ũrĩkũ wa kĩgeranio ũngiumĩra Mwathani? Ihinda rĩrĩa itue rĩakinya, nĩngagũcokerera, o rĩrĩa ihinda rĩa mwaka rĩakĩgomanĩria, nake Sara nĩakagĩa na kahĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Sara agĩkaana, akiuga atĩrĩ, Ndinatheka niĩ, amu nĩ gwĩtigĩra etigĩrĩte. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, Aca-ni, nĩwatheka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Luka ĩmwe, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Ngoro yakwa nĩĩrakumia Mwathani, naguo roho wakwa nĩũkeneire Mũhonokia wakwa. Nĩarorete ũrĩa ngombo yake ya mũirĩtu ĩĩnyiihĩtie, kuuma rĩu njiaro ciothe nĩirĩnduaga mũkenu. Icokia, Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Ũrĩa Mũhoti nĩanjĩkĩte maũndũ manene, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtheru. Nacio tha ciake ikinyagĩra njiaro na njiarwa cia arĩa mamwĩtigĩrĩte. Icokia, Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Nĩarutĩte aathani itĩ-inĩ ciao cia ũthamaki, na agatũũgĩria arĩa ahũthũ. Nĩahũũnĩtie arĩa ahũtu irio njega, nacio itonga nĩacingatĩte itarĩ kĩndũ. Icokia, Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Nĩateithĩtie Isiraeli ndungata yake, aririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ, atĩ nĩakaiguĩra Iburahĩmu tha o na njiarwa ciake nginya tene na tene. Icokia, Mwathani nĩaririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya. Ithe nĩenda Mũriũ, Agakĩneana maũndũ mothe akamekĩra guoko-inĩ gwake, ũrĩa wĩhokete Mũriũ ena muoyo wa tene na tene. Haleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 8, 5-17. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aakinyire Kapenaum, Mũroma ũmwe warĩ mũnene wa thigari 100 nĩokire harĩ we akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndungata yakwa nĩ ndwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga, na ĩ gĩtanda-inĩ mũciĩ ĩhĩirwo mũno, na ĩ na ruo rũingĩ mũno. Nake Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩngũka kũmĩhonia. No Mũroma ũcio mũnene wa thigari akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, ndiagĩrĩirwo nĩ ũke gwakwa nyũmba, no aria kiugo na ndungata yakwa nĩĩkũhona. Niĩ ndĩ mũndũ wathagwo, na ndĩ na thigari njathaga, na ndera ũmwe thiĩ nĩathiaga, na ndera ũngĩ ũka nĩokaga. Nayo ndungata yakwa ndamĩĩra ĩka ũndũ ũyũ, nĩĩkaga. Hĩndĩ ĩrĩa Yesu aiguire ũguo, nĩagegire, akĩĩra andũ arĩa maamũrũmĩrĩire atĩrĩ, Ti-itherũ ndirĩ ndona mũndũ thĩinĩ wa Isiraeli wĩ na wĩtĩkio ta ũyũ. Ngũmwĩra na ma, andũ aingĩ nĩmagoka moimĩte mĩena ya irathĩro na ya ithũĩro, maikare thĩ marĩanĩre na Iburahĩmu, Isaaka na Jakubu ũthamaki-inĩ wa igũrũ, no arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ũthamaki-inĩ, nĩ kũrutũrũrwo makarutũrũrwo maikio nduma-inĩ, kũrĩa makarĩra na mahagaranie magego. Thutha ũcio Yesu agĩcoka akĩĩra mũnene ũcio wa thigari atĩrĩ, Inũka, ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩũkũhingĩrio. Nayo ndungata ya mũnene ũcio ĩkĩhonio o ihinda rĩu. Yesu agĩtonya nyũmba kwa Petero, agĩkora nyina wa mũtumia wa Petero arĩ gĩtanda-inĩ arũarĩte mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ. Agĩkĩmũhutia guoko, agĩtiga kũhiũha mwĩrĩ, agĩũkĩra akĩambĩrĩria kũmũtungata. Hwaĩ-inĩ ũcio andũ makĩmũrehera andũ aingĩ maarĩ na ngoma, nake agĩcingata na kiugo gĩake, na akĩhonia arĩa othe maarĩ arwaru. Ekire ũguo nĩgeetha ũrĩa kwarathĩtwo nĩ mũnabii Isaia kũhinge atĩ, We mwene nĩoire wonje witũ, na akĩeheria mĩrimũ itũ. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Kiugo kiumĩte kanua ka Ngai nĩ kĩrĩ hinya na ũhoti wa kũhingia ũrĩa kiugo kĩu kĩrongoreirio. Ngai aaririe, Iburahĩmu na Sara makĩniinĩrwo thoni cia kwaga mwana, na mbeũ ya Iburahĩmu ndĩahukire. Iburahĩmu nĩetĩkĩtie na akehoka Ngai. Yesu aaririe kiugo gĩa kũhonania na ndungata ya mũnene wa thigari ĩkĩhona. Mũnene ũcio wa thigari o nake agathĩrĩrio nĩ Yesu nĩ ũndũ wa wĩtĩkia wake. O nawe tũũria wĩtĩkia na ũtege matũ maku ma ngoro Ngai nĩ araria. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.